tumukumie Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria gatharikio, utuhoere. Hamaritwa ni mama Kefibi mkatoliki. Mathomo mamitha, Jumatatu, kiumia ya kenda kia mwaka wa kanitha, mwaka tui mwaka bi. Rira kanitha nyina witu irakungwira memorial ya muthure Karorwaga na aruna ake aria ni oragwo a bururi wa Uganda. Omuthi kanitha thiini wa bururi wa Uganda urakungwira muthenya uyu erita feast ya oragwo aya. Ithomo kia mbere. Uthoma kuma marua ma keri ma Petro kiugo kia imwe mwari wa igere nginya mugwanja. Nini Simon Petro, gobo na mutumo wa Yesu Kristo. Gomwandikira marua maya inywe mugwataniire na ithwe, witikia witikio o umwe wi goro muno ni undu wa uthingu wa Yesu Kristo uria wi Ngai witu na mutuhonokia. Muroingihirwo ni wega o na thayo na kumenyana na Ngai o na Yesu mwathani witu. Ni hinya wake wa Ngai ututugite ni gutukinyiria maundu mothe maria matubataire nigetha tuture twi muoyo na twiyamurire Ngai ni undu wa kumenyana nake. We watwitire tugie na riri wake mwene o na wagiriru wake, na ni undu wa maundu macio ni atutugire na ciiraniro ciake iria iri goro na iri nene muno nigetha na undu wacio mukahonokio hari ubuthu uria wi guku thi uria ugite kuo ni undu wa meririria moru na mugwatanire nake o Ngai wake. Na tondu wa uhoro ucio kiumbe ikagirai kio kinene muonganiririe witikio wanyu na wagiriru, naguo wagiriru muonganiririe na umenyo, naguo umenyo muonganiririe na kwigiriria meririria ma mwiri, na ku kwigiriria kuu mukuonganiririe na gukiriria, na ku gukiriria mukuonganiririe na kwiyamurira Ngai, nakuo mukuonganiririe na gutuga ari wa ithe witu, nakuo mukuonganiririe na wendani. Icio ni ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo ni thaburi kiugo kia 91 mwari wa 1 na 2 14 na 15 15 na 16. Icokia. Mwathani niwe irahiro riakwa o gwatagi ikaro giakwa. Mwathani niwe irahiro riakwa o gwatagi ikaro giakwa. Uria utuire ahithitwo uhitho-ini wa uria wi iguru muno ariikaraga kiigunya-ini kia mwene hinya gukiuga ou uhoro wa Mwathani niwe irahiro riakwa o gwata giikaro giakwa kiirigire. Ningi niwe Ngai wakwa uria ndiihokete. Mwathani niwe irahiro riakwa o gwata giikaro giakwa. Igukorwo ni agatha araika ake ni undu waku makumenyagirire ikiro-ini ciaku ciothe, kuona ati ni anyitite wendo hari nie. Tondu ucio ni ndi muhaturaga hati-ini, ndi muigaga handu haraya na iguru ni undu ni amenyete ritwa riakwa. Mwathani niwe irahiro riakwa o gwata giikaro giakwa. Aringayagira na ni ngamwamukiria. Ni ndiriikaraga nake hingo ya mĩnyamaro, ni ndirimutharaga hari o na kumuteithia ndimuteithie, ngumuturie matuku maingi o kinya akaigania, ndikimuonagie uhonokio wakwa. Mwathani niwe irahiro riakwa o gwata giikaro giakwa. Thank you.
Rekei ũhoro wa Kristo ũikarage thĩinĩ wanyu na mwĩkage maũndũ mothe na rĩĩtwa rĩa Mwathani, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho nĩ ũndũ wake. Maijiri, tauri ya adikito ni Marko, okumi okoriwe Mwathani. Marko, kivuga ikumi na igire, mwaru wa emwe, inyam ikumi na igire. Hedeo Yesu agitika kwea Farisayo uhoro na agirekano, ate mudu munanea hadire mugunda wa mithabibu ake oiriga, akeja irimaria ihihiro ya thabibu na agea karutara, ake ukomborithia thi arimi. Agithi bururi ungi, na kimera gia kinya akirekeria arimi acio ngombo ikaneo maciaro mamwe ma mugunda ni arimi acio. Nao makimenyita, makimihura, makimihundura itari na kindu. Agicoka akimarekeria ngombo ingi, nayo makimitihia mutwe na makimishonora. Agicoka akirekia ingi, nayo makimiuraga. Ona akirekia ingi nyingi, makihuraga imwe na imwe makiuragaga. Agitigwo na ungi umwe, niwe muriu uria endete muno. Akirekia ucio kuri o thutha wa acio angi erite atiri, nimagaconokera muru wakwa. Nao arimi acio makirana atiri, uyu niwe ukegairwo mugunda, rekei tumurage. Igai rĩake rĩtuĩke riitũ. Magĩkĩmũnyita, makĩmũraga, makĩmwagararia rũgiri rwa mũgũnda. Rĩu Mwathani wa mũgũnda ũcio agagĩka atĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio? Nĩ agoka anine arĩmi acio, acoke ahe andũ angĩ mũgũnda ũcio. Anga ũhoro ũyũ mwandĩke onaguo mũtirĩ mwaũthoma. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aaki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩakoine. Ũndũ ũcio oimire kwĩ Mwathani na nĩ ũtũgagia tũkĩwona. Nao magĩgĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia, magĩĩtigĩra kĩrĩndĩ, amu nĩ monire atĩ ngerekano ĩyo agerekanirie nĩ ũndũ wao. Magĩgĩtigana nake magĩthiĩra. Injili theru ya Mwathani, nĩ twaũkumia we Kristo.